Thibitarĩ-inĩ wa Jaramogi Oginga Odinga nĩ kuo arũme erĩ marateng'eririo hwaĩ thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ maabithaa a borithi rĩrĩa kũragĩire ngucanio gatagatĩ ka borithi na arũrũngani. Victor Ochieng kuma Bondo ararĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrora wĩra wake rĩrĩa rithathi ĩrahũrirwo ĩragerera guoko-inĩ na ĩraingĩra gĩthũri-inĩ. Rĩu Victor etereire gũthiĩ thieta akarutwo rithathi ĩyo. Nake Musa Owuor kuma Kisumu araumaga kwa mũrata wake nyũmba mathaa ma thinacara cia hwaĩ-inĩ rĩrĩa arahũrirwo rithathi. Juu nilipigwa ilikuwa from this side ikapita kwa mkono ndio ikaingia which hiyo mkono ndio ilinisaidia juu hiyo ni kama ili reduce hiyo speed. Kama mtu anakuja na kushoot na anakuacha ukikufa ama ukiumia. Na kuo mwena wa Busia mũndũ ũmwe nĩ arahũrirwo rithathi na arakua rĩrĩa kũragĩire na ngucanio cia arũrũngani na maabithaa a borithi. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njambi Wanjaũ.